Mwena wa Athi River County ya Machakos nikuo thimũ iria ithondekeirwo Kenya ire thondekagirwo na o thimũ ĩrendagio ciringi 7,500. Gwakwo gwa kĩganda gĩkĩ nĩ gũkinyanĩra gwa kĩranĩro gĩa thirikari gĩa kũhagĩka kĩganda gĩa thimũ bũrũri-inĩ iria irendagio na thogora wa thĩ ikĩringithanio na thimũ o ta icio iria ciumaga nja ya bũrũri. When I see 300 Kenyans employed in this facility that will produce 3 million devices, and those 3 million devices will be 30% cheaper than if we had imported them complete as units. So we have the benefit of jobs for our young people, and we have the benefit of a much more affordable product. Arĩa matarĩ na ũhoti wa kũgũra smartphone cia thogora wa igũrũ nĩ megũkorwo na mweke wa kũgũra thimũ ici iria ciĩkĩrĩtwo rũrenda rwa eCitizen nĩguo ene cio mahote gũkinyĩra motungata ma thirikari na njĩra hũthũ. So hii simu ambayo ni ya karibu shilingi 7,500 kuanzia Januari tunataka iwezekane mwananchi alipe deposit ya 1,000 na hiyo ingine alipe polepole shilingi 20 kila siku tukienda mbele. Ndio wananchi wengi waweze kulipa hii simu. Kwa ihinda rĩrĩ thimũ ici nĩ kũnyitithanio iranyitithanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa icunjĩ ciacio kũgũrwo nja ya bũrũri, no thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũrehe mũtaratara wothe wa ũthondeki gũkũ bũrũri-inĩ. We want now the parts that we are currently importing. The next stage is for us to manufacture many of the parts here in Kenya so that we create more industries to work with this as a value chain. And we must target that at least in the next 5 years, every Kenyan must carry a smartphone. Thirikari nĩ igũrĩte iPads 100,000 kuma kũrĩ kĩganda kĩu iria ikũhũthĩka nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ gũthiũrũrũka matũũra-inĩ gũthũrima ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. And we are well on course in making sure that by the end of this year or shortly thereafter, all government services will be available online. Itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ tũgĩkinya mwaka wa 2025 andũ othe bũrũri-inĩ nĩ megũkorwo na thimũ mũthemba wa smartphone iria ĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo na internet ũguo kũmĩhũthĩra mĩtũrĩre-inĩ yao.